na igego riri na nikio ndiragiria andu gukurwo magego tondu uri agire gwikwa atia taru atura taru igego ria ndura nituge ni cavity ni kwenjeka ria njekete igego riu no kuihurio ri ihuragio igego riu rio tondu igego njugaga ati igego rihana nyumba eno na nyumba eno ingigia mbia itinde itengera guku ndugucina yothe nigetha mbia yume ukuingira uhore handu ukore haria ihithaga igego riaku riko rihana nyumba kuria thiine biu no kuo tuguturaga koguo riumba riri ringi riothe riko guku iguru riumba riri ritie na bata wa kwamburwo riothe koguo igego riatura rithie riko kindu gitagwo root canal treatment kana endodontic treatment riuragwo mikiha kuria thiine na hindi rirekwo uguo ndwagwo gukorwo kiigua ruo na ndauga uguo nigetha andu aria maraiguithio ruo ukera ndagitari ucio ambe utige uthio seek a second opinion. Haya iriria ria kuinaina tondu ni kuriria kwenjeka na ni kuriria kuinaina ni ria andu anini muno andu aria makoma marwarite kini na no nyende andu mathiage thibitari mathambio magego ndugetere magego maku mainaine tondu magego maku mainainaga riria kiko kiihura magego ta giki urona kiiro igego riaku rikarika guku kinine rigatigwo ricuhite ririki uri ongienjera muti utige miri yaguo nditigarite na no giko tu na giko gikia miaka mingi muno miaka 20 koguo andu othe ni metikire tuthie thibitari tuthambio magego na guthambio magego gutiriruo no ndirenda gucokera maundu mau na aria marathondeka andu matige kuiguithia andu ruo andu aria mata experience ni moke mathomithio kana tumathomithio aria andu mathondekagwo matekuigua ruo tondu andu aingi ni metigirite guthambio magego muno ndonjuria na ithio kire haku githambio magego no reke ngure guo aria ndari naguo na niwe watumire njuke by the way niguo na onga waiguire thithi ni guoya before no tugiguthondeka ndwaiguire thithi na thutha ucio no ahotire kuria andu aingi ni matuheaga ngano ati uria athambirio na thutha ucio ndahotire kuria iyo no guthondekwo uru uria utagirire ungithambio magego wega wago ume hau no thio nywe kiria urenda ona ko ni kindu kihehu kana kihio ndagitari no agirwo guseti machine yake haria yagirire haya ruma marainaina mundu agithondekwo atia ria njitie kuinaina riu magego maingi maria mainainaga marwara ri manjagia ma mitheko na andu aingi ni moy magego mao maiguru na mathi na yukaga na miaka to ni hinya muno mundu munini ainaina magego na ni tondu giko kiamba kuria magego ma mbere tondu memuri umwe tu kingiraga hau gatakati ka gam ile no reheritio gam ile kini kianjagia ha kinini uguo rona no giko gicoka gikaingira na guku thiine wa kini riu kiingi kihithana kuria thiine na nitwenda ona andu magithambio ri mugaikara hihi mugikisika second opinion ndugakorwo urathambio haha iguru tu no na guku thiine giko kiratigwo ukore magego maku ni mainainire aiko magego ma mbere ni marainaina tiga gukurwo tondu andu ni mangora makanjia ni akurio magego maya mothe tondu mere ni marainainaga magego maya ni kuohwo mohagwo mathambagio na mageko kindu gitagwo splinting ni kuohana kawaya mwena uyu wa thiine na magego maku makomiriria na ndugukurwo igego na rimwe magego tu maria tungitikira hihi gukura ni makamburu mangiinaina tondu hindi iyo igego rina miri iri kana itatu na riu ungiona rikinaina riko rikarire riera-ini no murimu ucio gigakinya hau ukoragwo wanjitie na magego ma mbere koguo nduraigua magego ma mbere makinaina ni oke tumathambie mothe na tuohe magego mau tumenyerere igego riu tutekuriruta ati ndagitari thithi urehagwo niki thithi naguo urehagwo ni riri wa mbere okorwo ni murimu wa kini thithi urehagwo ni giko kiu gutuma kini giaku kiehere mbere-ini kini giaku ni gikuhumbirite muri waku koguo igego ria haha iguru ritigua thithi igego riaku ringianjia kuhumburio haha thi kinini haha muri-ini niho hanjagia ku expose layer ya keri itagwo dentin na hau niho kaheo kaingiraga koguo ungioka uthambio wega kini giaku gigucoka kihumbire kini giaku kini kihumbire muri na ukore thithi waku ni wathira thithi wa keri naguo koguo igego ndakujira atiriri igego rio na guku iguru tondu ni haigua ruo niki gitoma ndigweta igego rio igua ruo ni na kuthini kuigua ruo ni guku thiini kuria tugire gwitu nerves kana tumikiha ona hindi yothe igego riaku rigigutura ti haha iguru hako hagitura ni guku thiini na ona andu amwe ni maturagwo ni kini na magatura thibitari mauga ni kini angi magathie makagura dawa ati ni kini na hindi igego rina irima koguo rituraga nerves ici magia kindu gitagwo palpitis kana nerves ikaiba no mundu aituragwo ni kini kana ugaturwo ni gutu kana ugaturwo ni mutwe icio ciothe cietagwo referred pain na niki mundu aiguaga ta igego rina mahira rimwe hindi iyo wina palpitis stages cia mbere cia nerves cia igego kuiba ni ati cikoragwo ikiongerera blood supply kana thakame kania ni ndanaturwo ni igego ko ndiranyita na mundu aiguaga rihuraga na ngoro yaku na rihuraga uguo tondu riri mikihe no hingiritwo ni riumba riri koguo ndikona ha kuimbira koguo riu hakihure ko ikihura ni ta mai mahurire mubaibu thiini ni ukona gaceke ni ukona uria machine iraruma ni wonaga uria harainaina uguo niguo igego rikaga no ungiuka thondeko igego riu ukoraga mikihe yo yarutwo
ni wa relieve nyamu itagwo pressure ni wa relieve palpitis na igego riu rigakira tondu mikiha irengagwo kuma haria thi na nyambe njire andu atiriri kuri andu meciragia ati woraga igego rimwe ri ni magego mothe wahutia ona andu amwe moe nginya mwiri wothe ni wathira nerves ndimeraga aca o igego he magego 32 rikona mikiha yario na irengagwo kuma haria main supply koguo warenga igego rimwe magego maya mangi 31 mari o moyo reke njoke hau hakurenga igego utiganu wa cavity na kwenjeka cavity ni kwenjeka na igego utura ri na wajira mothe matikamunywo kwenjeka ni kuo gukaga mbere koguo igego riaku riria riuma riega ri riria riuma completely igego riu ritigwa ki ona heho na ki ona ni ukuri indo ciothe igego riaku rianjia guthukio ni tucukari muno na magego maingi menjekaga haha makomanyitanire na ni ukora andu aingi ni marakwira ni araturwo ni kini tondu we ararora magego make akona gutire igego rienjeku koguo marima maingi ma magego menjekaga haha gatagati ugakora riu igego riri ngirihumbirite handu ngiona na irima riu nirio rithia ririkite na muno ni cukari utumaga haingira kaheho reke ngire my friend riu wanjagia dalili cia mbere wanjagia kuigua kaheho wanyua tumayo kaigua hanini no waga guka guthondekwo tondu irima riu riko rigithie na mbere rithia rikuhiriirie ici twitire nerves o ria irakuhiriria nerves niguo igego riu rianjagia riu gutura ukaigua karuo kanini rucio ukaigua ni kaingiha waga guthondekwo ukarara riu ikarite thi na ni twiraga andu marara maikarite thi niki tondu mwiri waku utuko wakoma senses ciaku ciothe ni ikomaga no sense cia ruo itikomaga na nikio ngithecwo ni kanyamu kana kamuigua ni ukuigua na ni ugukira koguo igego riu nikio riendagwo riuke turute nerves icio na tutigirire igego riu ni riakua fiu na igego riathondekwo root canal treatment riagirwo gukira fiu ringithondekwo professional na rikirwo dawa iria ciagiriire ora taithwe twikaga ndwagwo gutura ugaga ni ndathondekirwo igego no nginyo muthe ni rituraga undu wa keri no uthondekwo igego rimwe na wenjekete magego matano nawe uyo riu rimwe koguo turi oturagwo ugage ni ndathondekirwo ndihonaga ni wega ndagitari nao magakona wigiriki na nikio twendaga mundu oka tukarora magego mothe nigetha ukarora kana hena ringi riria atuma mundu aigwe ta riria riathondekirwo riria riratura ungiigwa no uraturwo muno so probability ni ati hena igego ringi rina irima haya hena kaundu kagegacokete kuyumiria muno kandu kugunda magego kugaca kana kugunda ukona magego ni magundu kau kararehwo ni mai na mai maya mararehwo ni mai ma cumbi na mai ma cumbi marauma kwi borehole kana iria twita ndobori na ni wega andu memenyerere muno mwana wothe withe wa miaka 15 ndakarugirwo irio na ndakanywe mai ma cumbi andu manyite wega uguo mwana wothe withe wa miaka 15 mutige kuruga na mai ma cumbi na mutige kunywa mai ma cumbi tondu andu aingi ni moi muno mai ma cumbi matinyuagwo no wathie riko mai ma cumbi nimo mararuga ona waruga irio mena thina niguo me moru biu tondu mai mau ni hindi ma concentrate na maingira irio-ini na mwana ucio anjia kumaria kuma ciarwo cumbi ucio witagwo fluoride uma na guku thi niguo thiaga ukaingira igego-ini riaku thiini ukeheria kindu gitagwo calcium tondu igego riaku uguo rona rikikenga uguo ririru riihurite calcium ungithio eheria calcium wekire cumbi ucio witagwo fluoride saini yawe koragwo AF igego riaku ria mera rianjagia kugia turimarima rigacoka rikanjia kumumuthuka rigacoka rigacenjia rangi rikanjia gutwika brown na ria severe ingitwitaga severe fluorosis ugakora igego ria mwana waku riu ni riraitika ona riramumuthuka ta muthugwiti ni tondu kuma ria mwana ucio aciarirwo na thina uyu njoroge wanjagia nginya mutumie na nda ungikora ni uranywa mai ma cumbi na ukaruga na mai ma cumbi wina nda ni wanjia kuhe mwana waku fluorosis ni wanjia kumugashia magego koguo atumia muno memenyerere kuruga na mai ma cumbi na kunywa mai ma cumbi haya iriri ndagitari yaria makona tumagego tuho tunini fiu nginya ona ni marumago twithukuru makero tuhana twa bia no tugego tuho tutari complete tuko twitwiri twitagwo pegged laterals pegged laterals ni igego riri ria keri ria mitheko na rikoragwo ritagwo congenital malformation congenital malformation ni kawonje ka igego ugakora mwiri waku ugithondeka igego ri ndwari tuire kindu gitagwo square igego ria mitheko maya mothe mana makona shape ya square kana rectangular koguo ugakora igego riu ni riagia pointed tip rigathie ricekehete guo takamuthia kana takahuko gakoge kamuthia gakoge gakeri na gatire thina no kindu gitagwo pegged lateral ni riukaga rigekirwo indo twitaga crowns crowns ni gakofia kaigego rikahumbirwo na rikahana ta maya mangi koguo mwana waku ungikoe na pegged lateral ndukamake murehe thibitari tutungi na tunini fio tutariku mau namo muno no ukore ni hihi ni thina mwana ucio ageire agiciarwo ni thina ria muno no ukorwo ho ukore mwana waku ni ageire kindu gitagwo microdontia
magego manini muno ugakora igego riu rinyihite ona ndurariona iyo ito microdontia na ihutagia magego aku mothe no gukora kaingi mwana ucio na mwiri wake no munini koguo cio twendaga guikara tukimuroraga nigetha tugaki make sure onoko ni nini igego riu rikare hau nigetha mwana ari age nario na hari andu angi me magego manene metagwo macro riu ni kuneneha riu macrodontia iyo tutiri undu tungika tukwiraga tuitikire bora magego maku maikare me mathambia tondu ngimatinia manyihe na ndwagirire haya kiuria kia mwisho kamera tuikeirie andu manunga kanua niki andu manunga kanua ni gukona giko na giko kiria giko kingi ni kiu tuuga giko kinini na giko kiu kiingiha muno githia gigatuma kini giaku kiimbe gikanjia kuruta mahira na ugakora ni uraura thakame na andu aingi ni maura thakame itha magikinya magego kana akiruma mugate kana akiria kigwa na thina ucio ko imuhuthu muno mundu ucio agirwo gukorwo kiete thibitari agathambio magego uguo turauga etagwo scaling and polishing twaruta giko kiu kini giaku no kuibuka kiibukaga mahira magathira na ugakora kanua gaku ni gatiga kununga andu aria angi manunga kanua ni agwiciria kwi mundu wiciragia ni aranunga kanua etagwo psychological halitosis ngera andu ngimando baba gwiko iyo ni ya meciria na riu ni twira mundu riweheria meciria mau tondu wona twaguthambia na turona guti undu ungi uratuma ununge kanua umenye gutie kindu kingi na andu matige kuga ni nda ituma manunge andu ingi ni mathia makiuga ni nda ati muhero ucio rauma nda gutire gasi ngiuma nda yaku eteikitie kia hinya na niyo itagwo burping ta kweruka kana kwereruka na kweruka gutiko gukirite no nginya urute nginya thauti koguo gutire munu kaundu kangiuma ndate ni karanunga goke njira yothe kaumagire kanua nda yaku iko hingitwo ni kanyamo getagwo sphincter maso na ni kamaso na kahingite fiu na nikio nginya riria mundu agia kindu getagwo gastritis kana kagia acidity ni uiguaga haikia iguru ni uiguaga wacino na kiria giothe giikio iguru gitikinya kanua ni koguo kanua niko kanungaga no koti kanua ni meciria maku oko ni meciria tweherie meciria he kununga no tuke tuthambio magego thini wa studio tena ndagitari Peter Irongo ni dentist raro horo wigi horo wa utheru wa kanua na kumenyerera magego maitu ugikorwo na kiuria ndona ciuria nyingi muno iroka ndagitari ciuria ci hane nyingi muno koguo turacokere tukomba gwikiria oro hanini tugicokereria ni kuya ciuria cia kwirira ndumira uko thini wa studio kugera namba itu SMS 2248 kahana yakwa yakawaru kana ngithie page itu ya Inoro TV haria twi live YouTube wandumira kiuria ho ni korwo ngiuria turacoka yake daktari kuraya This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duka and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Duka, the home of discounts. Mundu agiuka auge nie ndirenda guciarwo kuge mwana o ona korwo hatire na kihoto tumuiguaga ndone twene right yake kwa jogia muonire thiku hituku uria handire ndegwa mapesa we amurire maitho-ini make ndangimwaka na mbia magino kimwitikia na ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarani na thini wa studio tena ndagitari Peter Irongo. Ndagitari Peter Irongo ni ndagitari wa magego ni metagwo na githungu dentist. Gaga ni kahinda ga kuoya ciuria irio rathi na mbere na kundumira na ngwambia na cia genetic atahio na gutuka no guciucokera gucokera tondu ni gutariirie magego maturaga muno tuko niki ni ukugite ni tondu senses cia mwiri ni ikomaga ciothe na nikio mundu ndaiguaga mundu ndaaragia
na mundu ndanungagira no ruo haria rutigarite no uri rugigukiria kogo sense yo igatuika aware muno igakorwo iki no yo iraria Okay. na nikio mundu okira utuku thaa 8 iyo goria kwa rimwe rienjekete on the side and not on the top. Why concentrate ni okugete ni gucoketie ki na igego riu riukire ihurio koguo kaingi ndauga maria maingi menjekaga gatagati haria mehithite no Haria manyitanĩire. haria manyitanĩire Yes. no tikuga gutire handu hangi hatangĩenjeka kuri menjeka mwena wa gutanuka kwi menjeka mwena wa gutheka na kwi menjeka mwena wa na thiini wa rurimi na mau mothe menjeka hagia kanyamu kairo na kau tikuga igego rirutwo kuira kwa igego tikuga rikurwo agiko igego riaku rina karoro kairo gathie gathambio na rihurio ona ringiko rienjekete rigakinya ha tugerie tumenyerere magego mau na aria marathondekana tafadhali tiga kuruta igego riothe tondu ni riira acio nao ni marahitiria andu na ni okay andu aingi matihota gu question ndagitari koguo ni turenda andu nao magie ugi werwo ni kurutwo ukamba gusika second opinion kogo riu ta njira magego magire kunyitana by the way kana ani agiko na gap ya nyama kuingira magego matiagwo kunyitana tutinda tugicokera haha angikorwo wethaga kamuti kana ga toothpick nigetha wanjie kuria wagwo gukorwo wi kwa ndagitari umuthi hagiriria atia tondu magego maku makamburu magego ko manyitanite fiu etagwo tight contact na no ni gukorwo na andu mana thingo magego agathingo agatigio mwanya akauga riu ona ndahota kuria niki tondu ndagitari ucio ni ahitiria ndagitari wothe agwo guthinga makamburu mothe na manyitane na no agikona space tondu taru ndaria nyama ngigwa he kindu giatigara ku no nginya huthire ka floss kana asa haria iguru fiu ri ni hetikiritio gukorwo na ga space na kau no kariera kugeraga na ki na tuirio tunini tungikwama tu ni ukuruta no ndiragweta mundu uria nginya ni atigire kuria na mwena umwe tondu irio cikwamaga ikaingira na ni itura muno ni ithondeka kindu gitagwo gingival pocket ukaona kini giaku hau ni kiaiba na irio cigekindira ona ndurahota guciruta tondu ona wahahutia ni haturaga mirimu iri itumaga hagie thina tocio kwenjeka igego hau tuga gatagati-ini ukalose kindu gitagwo contact kana murimu wa kini ugakora kini giaku ni kiarwara muno kiahingura kamwanya hau thiini getagwo gingival pocket irio ni ho ithia igekwamira na ikaihura mathina mau meri ni mathondekao na matithondekao na gukurwo igego oko ni kwenjeka igego riihurio na rinyitithanio na riringi andu matige kuhenio ati magego mao magwo marekanitie magego twitikiritie marekanie muno ni mambete ino yakwa Njarumi kana andu aria mena warie wa ruthia rwao ni ukora magego ma mitheko ni marekania mothe etagwo bimaxillary protrusion neyo ni kaundu ga guciarwo nako na ni gathondekagwo koguo na aria ciana cia irekanitie magego ma mothe ma mitheko eyo tinomo ni agirwo athie oho nyamo cetagwo braces tuhinge mianya yothe nigetha magego make mothe kuma ria muico ria iguru nginya riri ngiria muico makomanyitanite ta mayo rona ha koguo ndugetikire magego maku magayanio na andu matige guthie gutinio magego ati ni marekirwo Njarumi angiko Njarumi yaku ndwaciarirwo nayo tiga kumirazimisha na kioria wina Njarumi ni atige gutinda kimihinga ni thaka muno no uria wekirwo kia hinya ati magego make ni matinio ucio no nginya thondekwo nigetha tuhinge mwanya ucio angiko wetha kamuti nigetha urie nyama umenye wina thina na wagwo guthio thondekwo uriage nyama no utegwetha toothpick no mioire ni kwenda no titoni uraigua ruo na he handu ndacoka ndeyuri na ndona hakirinya Kinyambe Njoki kira ndorio kia mwana akuruka magego wa miaka 6 ri agikara kahinda kaigana atia mage kamera ni wa Monica kare bangi wa Julia kiria kiu ciana cie kuruka magego naturally ni magego kwimeria na ihinda ria ta mieri 3 no ngiona mwana waku ni amera magego reke nyaji ndiuria ngwanjia tondu aciari ingi nao ni marora muno igego riothe ria mwana ria kuruka wagwo kunina mweri umwe iri hako hagia ringi na ni wona magego ma mwana magikuruka na mubango manjagia mathi meri magacoka mathi meri magacoka maiguru meri na maiguru meri mau ni magego manana na ndauga uguo tondu ciana ni icokaga cia kuruka mathi manari na mamereri agakuruka meri maiguru hakamera rimwe na agacoka kamera mangi meri iguru agatigwo na mwanya hau gatagati toyo afu muciari agaikaretereia igego ni kamera ni wega ukamenya ati magego magwo kumera meri oko ni meri megatagati reke mamere hamwe ria tigwo thutha ukakwe ndagitari tondu ni ukora igego riu rihingiritwo guku thiine rihingagwo ni tunyamu twetagwo odontons tuhana magego no ni tunyamu abnormal na tukaga mbere tukahinga njira no to ria bare ngihingwo na mahiga riu rikaimira mwena ona ritikuma riguikara ku thiine no gakora muciari etereire igego ni rikamera na ni ria hetukwo nginya ni mauma thutha wario kugo hindi yothe magego manjagia kumera haha mbere macokete na thutha ringirugwo rimwe na maume thutha mamere ona ndogwo gukorwo mucii wagwo murehe tuhure mbica tuone niki kihingirite igego riu
ungimurehe tene niguo wega nigetha tweheria obstruction igego riu nirikwimeria hai hakiro kiragia ciana nyingi muno cia na aciari makaigua mena kieha uhoro wigie hume kana igego kakora ria mera ritire na hume no ria mera ri handu hari mera ri straight ri ria mera ri kunjite ri violete yani icio ciothe ni crowding itagwo rotation ni kwigarura hanini na hihi ri kwigarura ni undu wa kwaga ha kuiganira na igego riu ringi ukarietherwo space na rikiro nyamu citagwo braces ni ukora igego riu ni ria hota kuingira braces ni twaya tatu turona haha koguo igego riothe rigarurite na kwi megaruraga fiu nginya makegarura upside down makarora na thiini mau mothe ni magariuragwo koguo andu matiga gukurwo magego mau ciana itige gukurwo magego mau gitagwo hume nao ni crowding nayo ehutagia muno igego riri ria mithece na ritagwo canine na riuka rigakora magego mangi mothe ni mamerire riaga hakumera rikamera haha iguru ikaine no gitendo anjiri atire ngai akiumba mundu ri amumbire ati igego ri mundu ambago igego ri iria nirio milk teeth na ri ringi ria permanent na riagirire gukanirio riagire gucukuma ri ringi yes riu ni ugukora andu amwe ri magego maya makimera ni undu wa kwaga space ri he mamwe megukura nginya riria ritauma ria gukurwo no ugakora riria riguka kumera ni rioka riakora aria angi ni marakurirwo riaga ha kumera ria mera guku iguru kinine iyo niyo andu ingi meta hume citige kurutwo o uguo ndagitari ataugite kana ndagitari professional atonete nigetha tutige gutuma ciana citu igie nginya na kanua kogomu wakurwo hume andu ingi mauga rithie rikurwo na makariganirwa ati igego riu ria kurwo ni ri affect stability ya magego mothe koguo magego mau menda kuohwo braces na makaekwo analysis na tuka balance na tukaiganania nigetha mwena wori ri na wa motho ri ciko icemanitie ha gatagati ciana itige gukurwo igego ria mwena umwe tondu magego ma mwena ungi mothe mathama magathie mwena ucio ri mwana waku akiaria kahana kanua gake ta ke mwena haya ndeke jok heci irorio haria live haria chat to ya YouTube te how live Teresia 84 Mwangi araiga atiriri mimi meno yangu imekatika yote na inakaa black mpaka hii mbili ya hapa mbele nitafanya aje please maihurio magego mau mothe maihurio ona igego ria iratea igego riu rina potential ya kuihurio angikorwo ririo kanua igego riu tutienda kurimunya ona hanini tuihurie oko ni ithuku muno rikuyo itagwo root canal treatment ricoke rikiro tunyamu twitagwo to post build up nitaga screw ricoke rihuriririo na ria riko uguo ni ricoka rigekiro indo twitagwo crowns kana bridges igego riaku riho ni riega gukira rutitwo gekirwo ringi haya jetagwo Samsami mimi meno yangu si white na inakatika juzi imekatika hii ya kucheka nitasaidika aje moke maihurio magego mau mothe andu matige uthie handu makiroto ni ria tinuka ni ria gukurwo magego maria magwo gukurwo thino ni manini muno gukira maria magwo kuihurio no tondu andu ni marekora moko-ini moru andu marakurwo nginya magego mega matauma na uru na andu aingi ni manjite ni maroraga igego riria makurirwo makona na ritiuma na iri mari na kuria riri na ni tondu wa guthie kuria hi gutagirire andu manje go seek professional help kwi professionals ndathoma ciuria chap haya jetagwo Juliet Jerry nataka kuwekwa meno sina meno 9 na hata sasa nina uchungu meno ingine 10 meno zote zingine zimeharibika kutoka chini nifanye nini okay tumwikire magego na magego ni mithemba itatu kwi makuruta maudire namo ni maria mundu aruta ukaigirira hano kamacokia na neo mega no mundu wina uhoti ni akirwo magego permanent magego permanent ni maria manyitithagio either mekirwo ta maria coco arutaga coco ndo nagakiruta magego metagwo atia icio citagwo denture ni ithondeka wega na ni iriaga iria ndonaga akiruta agathambia agacokia ni njega ngiko mundu ni mukuru ekirwo denture njega na turio hau tuge denture njega ni iriaga nginya nyama koguo andu matige gwikirwo denture magatura macitete tondu ona itiriaga ni kuga itie igananirio he mangi metagwo bridge ni ta daraca ni gwaka ukanyitithania haria hatauma igego ukarinyitithania na riri ringi ni ngirokire na no ni ngoka nayo hindi ringi iyo ikuagwo ni urito wa magego maria winamo ugakora ni twaconga riri na twaconga riri ringi twamekira hau makaihura hau no tha ici turekira magego metagwo implants na implants ni igego rirahandwo kinini giaku na igego riu riahandwo ta haha ni urona mundu ndari na igego no haria thiine hena murito ikiritwo witagwo implant na riri nirio igego ria implant tucoka tukariharukia hau rigathie rikaingira he implant iyo na tugacoka tukarioha itagwo screw retained implant warioha ni ugukora igego riu riri ritikuma haha na kuri atia ni rikuria muno
Rio huo. Kanyamo gakuha ni gucoka karute. Gaka ni kuruta no. Gwege gutigwo hau. Aca, riu riko rihana uguo rirutanitio. Riu ni ugukora ati kamuthia gaka niko ka implant gaka ke muico na rio igego ni rio riri ri haha iguru. Wari ohania iguru ingikuigira uguo ona ndungimenya igego riu ni ria gwikira. Na no wikire ginya ma mitheko. Mothe magego matangikirika implant. Koguo andu mena option icio ciothe no haria riu ukora mbeca ciaku nicio ikuga ugwikirwo igego ririku. Haya, Lucy Wambui, Lilian Wambui hale YouTube araiga atiriri. Mimi nina mtoi wa 5 years na hajaitokea meno ya juu vizuri. Shida ni nini daktari? Mwana wa miaka 5 no tene. Average age ya ciana gukuruka magego ma mbere mathe ni miaka 6. Okay. On average. Koguo ni etere. No mwana igukinya miaka 10 kana na hau miaka 10 ni agukorwa akurukite magego maingi muno haha mbere. Nweka iga wacokeria Caroline Gikonyo kiuria giake. My son is 17 years old. Some milk teeth are still there. Is it a must? They must be removed. Matika hutio. Angiko igego ria iria ritie rutire. Reke igego riu rikare hau. Na ni wega ugagiuka hihi tukarora niki ritaumire. Na ni weka wega no waririkania eroreria itu. Igego ria iria rioka rikarutwo ni riria rigukaga. Koguo ungikona igego ria mwana ria iria ritinarutwo umenye igego riu riguka ritinoka. Na riko rio urite either ni gukorwo rikwamite kuria iguru kana gukorwo ritiriho. Koguo ciana itiga gukurwo na andu agima ni tumona andu mena nginya miaka 60 ugakora na kindu gitagwo overretained milk tooth na ni riega ri hau. Koguo angikora riri oho na ni rinyitiriru tiga ikurikura. Ni kuri relationship ya ruo rwa magego na matu. Ni kuri kindu gitagwo referred pain. Ni uguturwo ni magego na we uigue ni gutukuratura. Ni uguturwo ni igego na we uturwo ni mutwe. Uguturwo ni igego uturwo ni kiande. Ona kuri andu maturwo ni guoko guothe. Iyo yothe ni referred pain. Ni undu wa mikiha ya igego. Mikiha ya igego iko inyitanite etagwo trigeminal nerve. Na trigeminal nerve a branches ta ithatu ciokaga ciothe ikanyitanira haria hakuhi na gutu ikaingira hakiri thiini. Koguo igego ria thi ringitura riria signal irathie thiete na nerve iyo ni thia igatukana nginya na nerve iria yukite he ritho. Ona ni ukuigwa mundu agikwira ritho riake riratura muno na ni ugukora no igego tu riratura. Koguo diagnosis ni koragwo very important na tuthiage kwĩ mandagĩtarĩ marahota ku make diagnosis. Nigetha wauga ni gutu ithio ni tukurora magego na tuone haria thina uri. Tondu kaingĩ ni hinya muno guture na gugukiria utuku ni hinya muno. Ni giki ni wacokia iki kia Mopower kuregeka ni motaga ni guhora wekira magego permanent no akorwo wacokia kiu na ku whiten brown teeth cia ciana. Ni mekiragwo kindu gitagwo masking. Mwana ekirwo masking tondu masking ni ta kumwikiraga kofia. Na kofia ugakwamba kumuhumbira hote gutheka na gukura. Anene hakinya miaka 15 guthie na iguru ni ekirwo kindu gitagwo crown. Crown riu ni gakofia kagima karia kahumbagira igego riothe ugakora ati warirora urona riri hari kanyamu kangĩ getagwo veneer. Veneer ni ga crown kanuthu. And how do you what's the difference between veneer and crowns? Crown ri ni ta ngofia iria twikira mutwe ikuhumbira nginya na haha thutha kisogo. No nayo veneer ni ta mask iria ciana ciikira haha mbere agacenjia ukaoneka ta wi kindu kingi. Koguo ka veneer kahumbagira o haha mbere tu ha mitheko. No crown ethiururuka nginya na kuria thutha. Igego ringiko riri mumuthuku muno ciana ici cina iyo itagwo severe fluorosis ni ukora ni tukwenda muno kumekira crown nigetha tuhumbire nginya mwena wa na thiini tutika utigio kimumuthuka. No angiko igego riaku ni riumiriru no haha mbere harari na karangi gatathiete muno hindi iyo ni tukwenda gwikira kavinia tondu no haha mbere turenda kuhitha rangi ucio. Hekire kingidire yuria wajikira braces for example tondu magego makwa ni wajira mangethia na kana ndina home urugagwo na braces ire muno yota guthi kukinya magego ukukinya wega muno mukinye ni ukuingira kou mukinye ni ukugerera guku iguru wa braces ciaku na hario tumikinye tungi twitagwo interdental brushes gako kahana kaguti ga kibiriti riu kau ni gaikagio na hau thiini wa waya ni tondu ngwana garuto waya ni tugurita irigo kwa makou ona mukinya wa kawaida uthambagia wega muno kiria hendaga no igiririki wongerere ndagika cia gukinya na mathaa ma gukinya na gutire mundu tangikirwo braces nginya mundu wa miaka 50. Koguo andu ninge matige kwirwo ati mwana akiria miaka 20 ndangikirwo braces magego maku gutire matangithie kiria mekaga ni guikaikara maikaikaraga magekaerunga wi mukuru na nikio twenda ciana cirungwo magego cinini ihinde riao riria oro na riria marakura itagwo growth phase. Twana tungi turenda tugwete twakinya hau ni twana turia twi mitugo ya kuonga ciara kuonga rurimi gutinda makiromo etagwo lip biting icio twicitaga detrimental habits. Mwana waku angikoni akiria miaka 4 ni agwo gukorwo atigite kuongaga kiara ko ni arongaga gutinda kiromo uguo gutinda gikia rurimi njoguo
tondu ni itoma magego ma mbere mangethie na mwana ucio ndawa rehwo tene muno o hindi we munini tumwikire indo citagwo habit breaker tucuma twikira ha kanua aikia kiara ri kiara gikaigua kawaya kau akaruta tondu ciana nyingi ona tikwenda ciendaga na aciari matiga kuhura ciana mwana ucio tikwenda arenda matiga kwaka biribiri ona niguo ngona kuria gwitu twahakagirwo angiona batithia kiarakania angimoha nginya na baba ati mwana ucio iki ekumigucia yothe tondu mwana ucio kiri arenda ni kuigua kiara kiu kihutĩtie haha palate riu tuka tugekira habit breaker kawaya gakarugamia kiara kiu kiehera magego ni megukura wega waga gwika uguo mwana waku eguka na kindu gitagwo open bite aikaraga ngethetie uguo na magego maumeja na kumarunga ni goro muno. Haya kiuria kingi mundu yagire gukinya rurimi ugikinya magego ni wagire guthambia rurimi acha rurimi rutigwo guthambia no tugatirwo tuma mundu anunge kanua rurimi rutirwo atuma mundu anunge kanua rurimi rutikona uru koguo rurimi andu matigane naruo ni mutuma nginya rwomboke na ange makinya nginya makenda gutahika rurimi tiganai naruo andu makinye tu magego macoke moke mathambio magego ona ungikinya magego na rurimi na wage guka guthambio no ukununga kanua na no ukurwara kini koguo rurimi rutiganwo naruo andu matigane na rurimi no nyama na rutire uru na ange mauga ni rwa white mau ni marangi ma kawaida no rungi ha white nyingi muno etagwo leukoplakia umenye ni wega uthie kwi ndagitari professional nigetha ndigakorwo ikindu gitagwo precancerous lesion koguo rurimi rutiagwo kweruha muno na njiguaga ati mundu na ohete nda ni ti customer wanyu muno mundu wina mutumia wina nda agwo guthondekwo ni ndagitari wa magego professional hindi o yothe wetha ni mweri umwe kana ni mieri kenda kana mwana ona ni egukorwo aciaritwo no ndaciaritwo na ndarakoma ni ruo mutumia ucio ni okiathondekwo magego andu matiga kuhenio ati matigathondekwo magego aturia nywa ndawa icio ni cio affect mwana no ni guguthondeka mwana waku ndeko affectwo na ruo ru ni ruguthira to ni maturagwo muno na no weka wega ni kuria kiu na makamislead kundu kuingi makero ndagakinye kwi ndagitari wa magego ni moke tumathondeke professionally guthondeka magego kuihuria gukura no oguo touga riu thiko ici tutirakura magego kuona mutumia wina nda tondu andu ingi magiko me young ni matige gukurwo magego irago ndawa ni gukurwo igego kama wona akigwa kora arona kigwa aigwa ndi ngure yake kwa kamaka no guthambio magego tu kicio hau ya mundu ni thithi na kura thakame kini ungithambio magego thakame ya tiga kuma angiko wi mwenjeku urie kigwa ni ukuigwa thithi to cukari ucio ni ukuingira hau irima-ini riu na ni ugukiria tumikiha tu ungiuka uihuria igego riu ukuria igwa nginya 5 muthenya umwe kama irogo kwega muno gatha muri okuria Shine Dental turi okuria Shine Dental Jogoo Road ni wega uguo magego guthambia ni kaundu kahutho muno uria Njoroge ni tumuthambĩtie ona makengete uguo na matire ruo mahana mairia ndagĩka 10 igĩthira nĩ ũkĩrĩte no gathĩ ũkaria kĩrĩa ũkwendaga ona marĩa magacubio twambaga gũthambia tũkeheria gĩko kĩa igũrũ kĩrĩa gĩtagwo extrinsic tuona he rangi ũngĩ igego rĩa kũrire naguo ũcio wĩtagwo intrinsic nĩ ũkũigua twakwĩra maũndũ mangĩ ta bleaching crowning na ũgakora thutha wa ũhoro magego maku no merũha ta mairia na gũkĩra andũ mauga atirĩrĩ atĩ mũndũ agĩthambio nĩ agĩa thithi anga nĩ ũkoremwo kũrĩa indo hiũ nĩ gũthambio nĩ andũ matarĩ professional ũngĩthambio nĩ professional ũngĩũria Njoroge aumĩra hau na akĩrĩa nginya ice cream ũkũrĩa kĩndũ kĩhehu ũrĩa kĩndũ kĩhiũ na kĩndũ kĩna cumbĩ na rĩu tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa kawaida ndiũ professional nũ rĩ ngũmenya professional nũ ndagĩtarĩ Irũngũ professional nĩ kũrĩ medical board ĩtagwo Kenya Medical Practitioners and Dentist Board ũngĩthiĩ website ya andũ thikũ ici mena thimũ ona wandĩke o board ya mandagĩtarĩ ya Kenya nĩ gũkũrehera list ya mandagĩtarĩ othe me Kenya nĩ gũkũrehera list ya mandagĩtarĩ mothe ta itũ Shine Dental na harĩa wathiĩ wona rĩtwa rĩa thibitarĩ ũingĩra thimũ-inĩ andĩka Medical Practitioners Board andĩka rĩtwa rĩu nĩguo rĩu yanyu rĩ Shine Dental ndĩ Jogoo Road nĩ ngũmĩona nĩ ũkũmĩona wega nyũmba ĩtagwo Jogoo Road Plaza ĩna rĩtwa inene mũno yandĩkĩtwo Shine Dental Clinic and Implant Center tondũ implant rĩu nĩcio tũrekĩra thikũ ici okorwo nĩ ũkũrĩtwo igego gavana ũke tũrĩhande rĩrĩ erũ na rĩrĩaga nginya mahĩndĩ rĩu nĩ rĩgũtũrania na nĩ mĩakĩra Ngai akũhe rĩgũtũra nawe no ũngĩkona igego rĩaku rĩu nĩrĩo tũrenda mũno kũmenyera Ngai nake no akiuga kĩrĩa akũheire ũmenyerere koguo andũ matige gwĩtĩkĩra gũkũrwo magego o harĩa mathiĩ arutwo igego ũyũ mũkinyĩrĩ ũyũ ũrĩ na ndagĩtarĩ ũcio wa mũkinyĩ ndahe namba yaku tondũ mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ wĩjĩra ndagĩtarĩ he namba yake nĩgetha 0710 860006 nĩyo 0710 86 006 thank you rĩu ndĩrenda tũrĩkie
niki kama mukinyi ucio ni wao ndirarigwo atiriri uyu waneneho no anga waku Njoroge uyu witagwo wa demo no ni wega andu makaroraga mikinyi yao magikinya na andu matige kugura mikinyi miumu andu ingi ni maraitia arathia getha uria witagwo wire brush uria mahiga ma nyumba nginya makeruha mukinyi ucio gukuria magego maku matinuke na kwenda soft few mendagwo mukinyi medium ningi ndukoe soft oya soft tamanya gutire gikori ta no guthatha uri thatha ya gikoge gatigwo mukinyi medium no ndukoe mukinyi mumu to ni ugutinia magego maku no ko ni matinikite guku kinini ta cervical abrasion andu moke tuihurie tondu andu angi matinikana na matiramenya megwika wa muico kana kangiuma magego ri na ndoria handu ni hakana ri mabati gukora thutha ndarigana atia ndinako na ndigugachuthiriria ngari ka magego mathire magego mangiruta naturally uguo tukugaga na riko ni riu ringi rirari kurire igego riu ni ego kumera na mweri umwe kana iri ringicererwo thutha wa mieri iri 3 ni wega muke turore niki kiragiria igego riu ringi rimere tigakori hingeirwo njira no magego maingi mieri iri na 3 igego riu rego kori merete no angikwa mwana atwarwo kundu akurwo kia hinya no ukore ni eko kindu gito premature exfoliation akurwe na miaka 5 na eko gukurwe na miaka 8 kugo ina miaka 3 ningi mwana waku egutura atari igego ciana itige gukurwo magego ona ko ni iraturwo ciihurio magego kuri andu moragia mwana ni ihuragio magego mwana ihuragio magego muno na ni agirire na ndago kugo mwana aturwo ni igego kana mundu mugi aturwo ni igego ni oke kwenda gitari professional na ihurio na ndagathie rwakurwo ona kana ka miaka 5 gatigakurwo ni ngukurehera thengi ndagitari thank you muno ni sawa mundu gwitwa ndagitari ndakena ndu wa gwitikira ukane gwita na short notice no getikira gukasa sana ngoka na no tugugwita ringi ndu horo wa magego ndona wina ciuria nyingi muno tutangita gucokia thaa ici nginya turiariria nginya uhoro cio wa magego guo wa njira niki mundu angika uhoro wa kugerera kumenyerera nginya kugunda magego kana kugaca to hau ni tuma neho twarikiria tabarite ya muthenya wa muthenya inoro ucio tuma na ndagitari Peter Irungu na uranjira acokere namba ni 0710 860 006 ucio wanjira jokere namba ni ndamwira 860 1006 na ni yakuga 0710 ni tito Njoroge wa githiji kama no uraiga uhoro no urugamite ni tuona na muthenya wa ucio tabarite inoro ucio mwiroreri ni uhoro mwega atia rucini Njoroge ndugismile nigetha tukione magego macho tatu titago kumago